Mwiciririe wa arume na atumia urutini wa mawira matiganite ni uthiite na mbere na gucenjia, arume makiingirira mawira maria monagwo mari ma atumia, nao atumia makiingirira mawira maria monagwo mari ma arume. Ni gitumi giki giatumire Samuel Kahura kwambiriria wira wa kugemia atumia haria ambiriirie ari mugemia wa ndwara, na thutha ucio akiingirira wira wa guthondeka njuiri cia dredi, wira uria arutagira taoni-ini ya Narok. Niĩ gwitũ nĩ Naikuru, wĩra ũyũ ndambĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Eldoret, na ndathiaga ndĩ hũka, na ngĩthiĩ hũka rĩ ndathondekaga Cutex. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ ma manjera. Rĩu Cutex nĩ yangucĩrĩirie mũno tondũ ndathiaga, wĩra ũrĩa ndarutaga mũno nĩ warĩ wa gũcuti matũ airĩtu, gwĩthondeka ndwara. Rĩu ndĩ wĩra-inĩ ũcio rĩ ngĩgucĩrĩrio nĩ andũ makanjagia kũnjĩra ndũngĩtũthondeka njuĩrĩ kĩ ũguo, na ngĩona wĩra ũcio no ũkorwo wĩ sawa tondũ nĩ ũratwarana na maũndũ ma gũcuti matũ, gũthondeka ndwara, maũndũ ta tũu. Kahura agitariria thabari yake wira-ini uyu ndikoretwo iri huthu, indi athiite na mbere na kumenyekana na undu uyu ugakuria wira wake. Wira ukoragwo wi sawa tondu hindi ĩrĩa rĩngĩ kũritũhĩte mũno rĩ ndũngĩaga mbeca cia nyũmba na ndũngĩaga cia kũrĩa na cia mahũthĩro ma kawaida. Na kuona kaingĩ akoragwo akigemia muhiriga wa Sarah, augite mathina nĩ maingĩ atũnganaga namo wĩra-inĩ wake. Wĩra ũrĩa ũrandiru naguo nĩ wa ladies, koguo nginya ũkĩruta wĩra ũcio rĩ no nginya ũkorwo wĩ makini mũno tondũ ladies, okorwo nĩ ta rĩngĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũrauga wĩna family, ũgakora mũraikara mũkĩhĩtanagia nĩ gũkorwo ũkĩndiru na ladies mũno, na ndũngĩũka ũassume customer na nĩoka tondũ nĩ lady na andũ matihanaine. Kũrĩ ũngĩ ũgũkorwo ena jokes, kũrĩ ũngĩ ũgũkora he maũndũ yani mwaragia. Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũgĩkũngũĩra Kahura nĩ gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wake arĩ na rĩtana rĩrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ningĩ mwĩra okorwo nĩ wĩra ta ũyũ wa moko rĩ utige kuona tarĩ wa ladies, we wone nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo kuma taoni-inĩ ya Narok, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.